Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Njenga Karume taũni-inĩ ya Moro nĩkuo mbatoni ya mwaho wa thirikari ĩragomithanĩtie makiri ma aikari igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka. Atongoria aya na mũgambo ũmwe makĩũria Kenya na makĩria arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Naikuru makorwo magĩthingatithia thayũ. Mnakubaliana na mimi siasa ya ukabila ni ujinga? Kwa sababu wacha niwaulize ndugu yangu, mimi kama Mkalenjin, Mluya akuja hapa, Mjaluo akuja hapa, Mkikuyu akue pale, tuungane, tunasema tunajenga kitu fulani, tutajenga ama hatuwezi jenga? Hatutaki siasa ya vita hapa Kenya, hatutaki siasa ya ukabila hapa Kenya. Sisi wote tuko nyuma ya Governor Susan Kĩhĩka. Hatutishwi, hatuwezi kutishwa na mtu yeyote. Kila mtu ako na haki ya kukaa hapo Nakuru County. Inyuene moe igekamati kuhorwo nigo thathayo. Inyuene moe mwaki uhoya gukuri orakanira. Nikio twoka kumwira muikare na thayo, muikare mwendanite. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa akĩorota atongoria arĩa marabanga mũrũrũngano wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩra wanangĩki wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Tumesema haki ya kuandamana ni haki ya kila Mkenya ya kikatiba, lakini hakuna mtu ako na ruhusa ya kuharibu mali ya mtu ama mali ya serikali ama kukataza Mkenya mwingine anayetaka kuendelea na kazi yake aendelee na kazi yake. Na mimi nawahakikishia Molo, it is your right to demonstrate, but leo nasema nikiwa hapa, a few days before hiyo siku mnasema kama kuna mtu atatokea kuharibu mali ya wenyewe, tutakutana mondo kwa mondo. Atongoria aya makinyĩrĩirie matigwĩtĩkĩra thayũ wa bũrũri ũkorwo ũgĩtharario rĩngĩ nĩ gĩkundi kĩa ateti anini. Tarehe 25 jaribu kuguza mali ya mtu ama mali ya serikali, ayashua itakuwa Wakorodo na wera ni kugoka rutakabro warutakabro ya kuhewera oriku he pesa ya kuhe na kitu tutoikarede tuende wera hamwe. No uhoro wa guthukia mali ya wenyewe will not happen again in Molo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.